Vegium no mura rua DJ Magdi TV ni geto Magdi na guku ni kwa DJ Magdi TV ruanya no guka menya atiriri nona dekira Africa no muthiru ndo mahaho guda hi koloni hari mugairi na nigetha ndimero na ndamba kugera ha nigetha ndimero ra makuria tokuria uguo tokuria misabasi uguo na ndoramenya kire ugekate ni miri murere herera kuria ngano kuria kindu giothe riu ndakinya hau no ngume kinya message ya nutritionist James Njuguna himself na ndimere mirire mega ya ndago no no wako wi muthuri urio butumia urio ciana nigetha tuherera mirimu no yakwire herera nikyo ndaigire guko wiki digatira digatira wiki by the way na mwathi mukite u nginya tukuongerera nginya thiku tondu nturona murateithika ntugakena muno tuna nutritionist koguo karibu sana kwa Mac DTV ya rĩu ngwenda ũtũgeithie ũtwĩre wiki yaku ĩrahanaga atĩa maũndũ maku mahana atĩa na wĩre andũ memenyerere covid is real covid nĩ ĩranina andũ tũthiĩ na mbere andũ nĩ memenyerere covid as you put it nĩ rĩu na nĩ ũhoro wa ma andũ nĩ marwarĩte na andũ nĩ maroragwo nĩ mũrimũ ũyũ andũ nĩ memenyerere andũ nĩ maige ũtheru na andũ nĩ marũmĩrĩrie mawatho ũhoro wa gũ sanitize na mahoe ngai nake ngai nake nake nĩ warutaga wĩra ngai nĩ arĩhaga immune ngai nĩ arĩhaga immune ahota kũrehe kamũrimũ kahũthũ oke kahĩtũkĩirie andũ ta nĩ gũkoretwo kũrĩ na homa no ti covid andũ makagĩa na outbreak na andũ nĩ arwaru homa mũno by the way mũno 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 andũ nĩ matige ihoru kũrĩ na homa ĩyo ĩyo no tugire ĩyo nĩ homa ya ngai na yũkĩte na wetha na rĩu homa ĩno rĩ no kwa mũbango wa ngai rĩ nĩ kwambatĩria immune ya andũ na gũcenjia immune ya andũ nĩ getha nake ngoma rĩ ndagakinyanĩrie iroto ciake cia kũnina andũ oke ahotetwo harĩ ona mwĩhoko ona hagĩa mũrimũ ũcio rĩ nĩ harĩ na mwĩhoko na andũ nĩ makorwo makĩmenya atĩ ĩyo no homa koguo mona nĩ marwarithio othe homa matige gweterera gĩkuo wega gũikaraga hĩndĩ ciothe mũndũ kĩara na mwĩhoko na kũmenya ngai onake nĩ okaga ngai ngoma no anyaririe andũ na mũrimũ ũyũ wa covid anyaririe andũ nake ngai oke na njĩra ĩngĩ ya kũmwĩra rĩu nĩ wakinyia mũico na koguo andũ magĩe na mwĩhoko atĩ andũ no mekũgĩa na ũhoro wa gũtũra koguo mũndũ ũrarera kagombe gake mũndũ ũkamaga hwainĩ ndakambe wĩke gwĩka mathabu ma gũkua nĩ ecirie ũhoro wa kagombe kangĩ na kangĩ na kangĩ na kũrĩma mĩgũnda naguo tũkĩrĩme na tũthondeke tĩri witũ ndamwĩrire gũthondeka tĩri witũ nĩ kũwĩkĩra mborera gũtinangia mahuti tĩri twambe tũthondeke tĩri andũ arĩa tũrogaga tĩri na thangari nĩ tũtige kũroga tĩri tondũ twaroga tĩri nĩ tũrathũkia microorganism na microorganism nĩcio iteithagia mũndũ ahanda irio ciake agateithĩka through mĩmera yake na nĩ getha mĩri ĩno itũ ĩkĩgĩa na hinya mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndereti ndĩrona na rĩu ndakoya nginya haha ndĩrona nĩtwo coding t rĩu ona tũtanaingĩra kĩrĩa tũrarĩrĩria rĩ ta tũhutĩrie ĩno nĩ ĩrĩkũ na mawega mayo nĩ marĩkũ okay maya nĩ macani nĩ macani na nĩ macani ta marĩa mahandagwo no macani maya nĩ mega macani maya kĩrĩa mekaga mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari nĩ mega nake mũndũ wĩna mũrimũ wa blood pressure nĩ mega nake koguo nĩ cai no tugire nĩ cai no nĩ ndawa harĩa tugaga atĩrĩrĩ irio ituĩke ndawa cianyu irio cianyu coding t nĩ macani nĩ macani o ta marĩa mangĩ kĩrĩa mekĩte nĩ kũbĩrwo mabĩrĩtwo wona marĩkia kũbĩrwo magakĩdryo wega makaigwo wega mamaticinĩtwo tondũ na wekĩra maĩ-inĩ mahiũ macokaga gũtuĩka green tondũ no kũbĩrwo mabĩrĩtwo mahehe momithĩtio makomithio na temperature ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ marore maya matithũkĩirio tĩri koguo mena minerals cia bata mũno macani maya nĩ matũmaga mũndũ agũithie blood pressure ĩngĩ watho macani tũtũ ona ũtarĩ ndawa ũkũnyua blood pressure yaku nĩ gũikara nĩ kũgwa na ũngĩkorwo wĩna mũrimũ wa cukari ona raini ĩyo ya cukari ona cukari waku no ũgũkorwo ũkĩregurĩtĩka koguo nĩ macani mega na nĩ macani makũnyuo hĩndĩ ciothe koguo andũ arĩa makĩnyua macani maya nĩmo macani marĩa ingĩ recommend mũndũ wĩna thĩna wa blood pressure na angĩkorwo ndũkĩrĩ na thĩna wa blood pressure ndũrĩ na thĩna wa cukari
oya masani maya uyekira kauki we unywete sayo hakwe ikombe ikomisia sia iria na masani maya tukimenyerete na riu kiuria kia kone riri masani maya mekiro haha ri u ni sayo twareherwo no hana nginya kawe na iria na iria wekiro kana gwathia atia asa riu hau he na makunu riu makunu ni matumaga muo sayo hana tawe na iria toka hana gacai kega muno makarasa mawega muno riu hana gata sayo we na iria no kahana ta sayo we na masani riu mundu wendete karangi ka masani ni arakona ucio wendete karangi ka masani ni arakiona na gacai ka na karangi ka iria ni arakona koguo mundu no one ona gutie mundu ungiciria ndiranywa sayo wa kawaida gacai kega fiyo gaka ni sayo mwega eni Odori ogere umuthi ni kwenda tukoro tukiaririria uhoro wa gimiri no itu na murimu uria muno uragite andu kana ukora gukiuraga andu muno thini wa thi na niguo heart attack kogo ni tukoro tukiaririria uhoro wa murimu wa heart attack na tukoro tukimenya atiriri niki gitumaga niki we ungihota kumenya hihi ungithia ngoguo thiete ni ukunyitwo ni murimu wa heart attack na murimu wa heart attack ri no ho gucoka ugerere kunyitwo ni ni stroke kana murimu wa stroke tondu heart attack yukaga igathukia maundu muno heart attack no yuke ni coke ithiire no igiyuka ria keri muno muno ni thukagia maundu na igagutiga wi mundu mwonju uikurutagira mawira maku wi mundu urokaga gathie agatuika mundu wa gutindika kwa hau na huirche na gutire kindu kiuru uguo koguo muthenya wa muthi ni ndirenda kuheana information andu makoro mena information tukaga information ni power na nigetha mahinda maria mamenya nirona dalili cia muthemba ucio tiga gweterera nginya dalili icio ikurehere yo nduramenya ati dalili ici ni gukura koguo tugaga angikorwo ni gukura na ni wamenya ni gukura ni ukuona kwina matu angikorwo hihi ndugukigitete nyumba ri ndukigite ni getha nyumba mbura yagio kandu wakiurirwo kuri dalili iria mundu ageragira na ringi mundu agatiki ici kana mundu akaigino kana mundu akauga kane kaundu njokete kuona thiku ici na hihi ni kari coka gathire ni wega ni tugukorwo tukirora tu maundu tucio tondu kuri tu maundu ubatie guthie kuona ndagitari na kwi tu maundu ubatie kuria irio muthemba fulani na koguo ungikimenya hihi dalili iyo no yuke twi haha tuguteithie kugitira mwiri waku twi haha tuguteithie irio ici ciguku tondu thiini wa masupermarket maitu kwina irio mithemba miingi muno na irio nyingi ona ciekuo ni iri no teithio hari we no riu irio ici tondu wa kuingiha muno ikaga gukorwo ndwe ndura cimenya kana hihi we ndwe bata wacio na kwaga kumenya bata wacio ugakorwo ri thina kari andu aitu na nikio tugukorwo tukirora niki tungika tugerie kugitira murimu uyu wa heart attack tondu murimu wa heart attack ukoraga mundu ateharirie nduhuraga huti ndunokaga murango mundu ni gukira ukagira ruciini ukaigua wagwa murango-ini ahihi mundu agecia ni kuhingwo ahingwo kana ugekora mundu urugamite nake ni agwanja kana ni guthii guthiaga na barabara ni wagwa kuria barabara na nikio njiraga andu ni wega hindi ciothe guikara uthikiriirie mwiri uci waku ungiukira kiroko uigue mwiri waku wika undu wa weka kana he kaundu waigua na ndumenyerete kuigua muthikiriria wakwa ni wega kwamba guthie kuona ndagitari kana gukinya makinya maria tugukorwo tukirora nigetha ndugathie kugwa o handu hothe tondu gutira handu tangigwira na ngoro ni kindu gikwenda kurorwo muno ngoro to nginya ati ona andu acio makoragwo rigi makinywa dawa ti tondu ni wanywa dawa weciria we safe mwiri wa mundu wagire kurorwo na irio nororwo na dawa na indo icio cierä cithiaga inyitanäte ona dawa ici ingäkora mwä rä å cio ndwäkä ragwo irio njega nä ho uigua må ndå akä rwo mwä rä waku nä rarici ci dawa nä tå rarigwo nä kä kä ratå ma mwä rä waku ũrege dawa ona niä ndä ndagä tarä å guo ndä ndagä tarä nä ndarigwo nä kä na rä u we wä må rwaru rä å gåkorwo wä ha rä u horo å cio nä å horo kwenda kå rorwo wega na nä getha tå korwo tå kä rora kä honia murimu uyu wa heart attack ona scientist andu aya mekaga researcher ni makoragwo muno makirora niki mangihota guteithia tondu ni murimu uraga andu muno thiini wa thi na gicunji kia iguru muno koguo ti ati ona andu aria mekaga utuiria mari toro ni ati onao makoragwo magika utuiria kurora niki mangihota gwika na nigetha riria mundu ona dalili ici akahota kurugamia uhoro ucio tondu kindu giothe kingituma kindu giothe kingikuhe
risk kana mogwati makurugamia ngoro yaku ni kindu gikwenda gukirirwo na ni kindu gikwenda kwikirirwo na kurorwo na njira ciothe na nigetha machine iri egwitwo bobo ndigakorwo ikindu kinge interview nayo tondu horo wa kurugama kwayo ni kuga gutiri no horo wa muturire kuri na mirimo meige egie mirimo ya ngoro niyo twitaga heart disease na mirimo meige koragwo iri genetics genetics ni kuga hihi kwanyu kana family problem wakorwo kwanyu mosi ya ndoni marwaraga kongo ukaigwa ndu makiuga nie gwito na wana ndina thina wa ngoro rio na soso wito ri ari na thina ucio wito ri agangania wito ri othe makoretwo makigerera mathina macio na ria makwite ri uguo koguo history history ga ikorwo ni yagithie gicokagira no ni ndimwiraga andu korwo no marie wega genetics kirekaga ni gutwiga no to ria wonaga nyamu igithakaini nyamu igithakaini ici tugitaga mbogo kana wild beast riria yathie githuaga nyamu nyingi ni itikaga advantage koguo ona itangihotirwo ni kuhotwo ni tunyamu tutari na hinya yes ni undu ndiri na hinya na ni gucemi na ni monirie uri hana yes ni monirwe ni rono ni rathua na koguo tondu ni nyamu itigiritwo muno igakioneka riu andu nyamu ici ni kuhota gwika atia kumiria tondu ni iratikira advantage nayo genetics kiria ikagari riria DNA ya nyihirwo ni hinya na ndimwiraga DNA kunyihirwo ni hinya ni kunyihia minerals na kunyihia vitamins DNA ya nyihirwo ni hinya ni ho andu mabagiria gwikora mari na autoimmune disorder na autoimmune disorder ni kuga atiri riu we ni waingira murai-ini wa kunyuaga dawa ni undu wa thina wa blood pressure ni undu wa thina wa rheumatoid ni undu wa thina wa arthritis ni undu wa thina wa sukari na mathina mangi matiganite ugwo ni kuga atiriri immune yaku ni yacoka thi tondu DNA yagiria gu protect na ngikorwo dura protect one DNA yaku then ni kuga ni urinyuaga dawa na kunywa dawa ni kuga you are not protected tondu dawa ni ukunywa na dawa cikaraga matha igani na hinya ugwo ni undu urendwo uthi ona na mbere wakimeria dawa muthi wameria rucini ni urimenya ni urimeria matha macio mangi na tungienda korwo no kuhoteke dawa igakorwo ati ni kuiganite irio igakorwo ni kuiganite waria irio nduri no horo wa gucoka gwiciria uhoro wa kumeria dawa koguo horo wigwi mirimo ya ngoro ni murimo ndungihota kuhitha murimo ni ukinyaga handu mundu akaumbura na ukamenyeka ni andu aria muriganiirie nao na makamenya ni ukoragwo na murimo wa ngoro koguo ni kindu gikoragwo gikiyumiria ndingihota kuhitha na kou tondu no nginya either rikigia na uhoro wa kuhuma ona mutwaranite na andu magakuria ni kiura huma mutwaranite na andu magakuria ni kiura rathie kahoro u ni kiura rathie ukinyitaga njohero koguo no nginya hagie na undu ukumenyeka ni andu ona ukiendaga kuhitha andu ni mendete kuhitha mirimo yao gicunji kia andu milioni 90 American ni makoragwo muno makigerera mathina megie heart disease na mirimu ino igakora o thini wao andu aya ni makoragwo magikua na gicunji kia iguru muno kana andu aya magakorwo makirwara mirimu ya ngoro na gicunji kia iguru muno na ni gikundi kiho gitagwo American Association ni makoragwo makirora maundu macio na makakorwo makimenya ati uhoro ucio mwirigwo mirimu wa ngoro ni ukoragwo kinyita andu na ngoro itiguhota gukorwo ikihura wega kana itekuruta wira wega uguo ni kuga thakame ndingikorwo injiganu kana thakame igakoragwo ndiraigana ngoro igakorwo ndina thakame njiganu ya kuhura tondu ni wamenya thakame ni mbombo ni huraga thakame koguo riria yagia no nyihu wa thakame ucio niguo twitaga murimu wa ngoro no ucio niguo twitaga ngoro yaku ndira function wega na ngoro kwaga ku function wega ni kuga atiriri ngoro ndikuhota kuhura thakame e security organine ciaku ciothe kuma nyamaini ginya kidney ini ginya inini riaku
ginya brain ni ciaku ginya kiara gya kuguru ginya rociweri thakame yagire pampo ethiruruke kuwothe nigethe twale nutrients ne twale riera kuguru riria ngoro ite kuhura wega organ nyingi itikinyagirwo ni thakame na ciaga gukinyirwo ni thakame ni kuga ati ona riera ritirakinya oxygen na kuguo mudo agikorwa ti dali no horo wegie tugaga hali ya hatari no horo wegie zakame haiko hatari na zakame hatari na oxygen kuogu hatari na zakame ni kuga ono horo wegie uturo onaguo ugagikorwa onaguo hatari kuogu no kuaga gukorwa zakame ni la security wega no ikorwa ona thina wa gukorwo wi mundu ri no horo wigie moyo kugu horo wa gutura ona kuo ugwa gukorwo ukiri ona thina muigyo kugu gikorogoro ndirahura wega agikorogoro yaku ndirahura ugwa ni kuga gutire moyo ru ogishira kigo kyo nikyo kiega na ohuria mundu arathi na mbere na guthukia ngoro yake oria mudo arathi na mbere na kuria irio ciegie guthukia ngoro yake kwina irio turiaga ituthukagia nginya ngoro by the way na mudo gukwe stress no guthukia ngoro ona depression ithukagia ngoro ya ri riu dikio kana ni uhoro wa ndagitari kana uri kwate mudo aruge na ngoro igire ngoro igire tare gwa gwe ko ka ka sadi gwe ko gwe ko ugi riu hau na hagwagira ko to ma ma ni ndi uyi riu no mujirire asa machine mesia ka machine mesia gwe uyu mudo imire na ka undui gutire ngoro igiri eh machine makoro mari mesiria na mesiria mu ni akinyitanagiria maundu maiti oh no mudo ejiria ka undu akiwa riu ni ngoro igiri na ndu makinyita tare u ri we ithiro ri haha na wi kuri kuma wa uma haha wi kuri urathi icio no cikitwo ngoro igiri no mesiria mesiria maiki mesiria maiki ni gwesiria ni andu oria make interpretaga no rege kuria nyona ta Kenya nsire ugiwa ka undu dagitari ri ugo na ka undu mesiria sina ko ri makanyite ri atu ka serious hau hau okay undu rede da kugati ga ungithio uria urathi na mbere na guthukia ngoro either kugerera chemicals kugerera drugs kugerera stress depression ogo no go we na chance ya risk kana risk factors ingiki sia go stop kana kurugamia ngoro yaku na riu haha ni ho mundu ringi agitwikaga ni akua na nikio nie ndidaga ngiuga andu ni matige kuga ngai ni aroire mundu ngai ndwayaga mundu ni ndwari ikiraga ni ndwari ikiraga ikiro igagutuika ya gukuraga na ringi hii wagitonyerio thibitari ukerwo kana ndagitari agakiuga it was too late for me kana it was too late for them na moyo wa mundu gukorwo kiehera ni kaundu kanini muno na moyo wa mundu kutirirera na kuwiga no kaundu kanini tondu wagitengerio hau thibitari ndagitari ni gwika ABCD na uthio na mbere na ujira ya uhai tondu riria agutethia na oxygen agutethia na dawa ni ugwikara wega waria wega ni ugwikara na ni ugutura muturire uturi ukenete na ciana ciaku igikuonagia oro hau tutige kurugamia ngoro na lifestyle tondu uria turathii na mbere na kuria indo itateithia ngoro citu itateithia mĩĩrĩ itũ ũguo noguo twĩna chance kana risk factors tũgakorwo risk nĩ nyingĩ cia gũ stop ngoro na gwĩ stop ngoro nĩ kuga mũtũrĩre waku nĩ gũkinya mũico kwoguo nĩ kũrĩ na heart attack signals kana signs iria ingĩkwĩra gwĩ kĩndũ gĩtegũkorwo kana kwĩ maũndũ matarathiĩ wega na gũkũ thĩinĩ tondũ na gũkũ thĩinĩ ũtangĩkĩhũrwo mbica ũtangĩhũrwo mbica nĩgetha woneke ndũngĩhota kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũndũ nĩ wagĩthikĩrĩria ũgakĩigua kuku kuku ũgakĩigua ngoro yaku nĩ ĩrakĩruta wĩra kana wagĩteng'era ũgakĩigua ngoro yaku nĩ ĩgwĩka atĩa na tũmaũndũ tũu nĩ tũgĩtwaranaga kwoguo tũtingĩtũma ningĩ ũkĩmake mũno no nĩ kũrĩ na ndariri cia gũkwĩra atĩ ciũkaga tene cia gũkũharĩrĩria tugaga mũthomi mũgĩ kana mũndũ mũgĩ nĩ ũrĩa wĩikagia kĩ maitho kabere maitho kabere ngai onake nĩ athondekete mwĩrĩ ũyũ waku akaũ design na njĩra atĩ nĩ ũkũhota kũmenya hihi thĩinĩ wa mweri ũmwe ũgĩũka kana the next 30 days no hote kana ndĩna ũgwati
wagwe kora ni mm-hmm. leo tikuwe rorero mm-hmm. wagwe kora ni mm-hmm. genyi tuwa ni mazina megi murimu wa goro mm-hmm. na kutili kitu keza kwa ugwa todo ni ukuwa ya makinya immediately mm-hmm. ni ukura dagetari mm-hmm. omwele dalilia uro igwa mm-hmm. na negeza nake akuhe dawa mm-hmm. kana kutaithiririe mm-hmm. Na ajira ya kukutara mm-hmm. Tugaga information ni power mm-hmm. na uwe kiume hawe mudu muge mm-hmm. ugwa ni kuga Nuwira wito idhwe gukorwo mm-hmm. twagire gukorwo tukemenya na nigetha twagire thini wa mweri uyu umwe tukorwo tweka kaundu mm-hmm. tutana kinyeria ihinda riria mm-hmm. ya kugena heart attack tutana thoka muno heart attack mm-hmm. egutiga damages mm-hmm. egutiga ya mess kana okwe hau egutiga wheelchair mm-hmm. kana etige maziko mm-hmm. kugwanyi a mm-hmm. Tuwega hinde ciothe ado kuhuthia ndo ni mahuthagia mm-hmm. ati tondu ni aiguire kaundu mm-hmm. either tugete ya jaina pain mm-hmm. kana chest pain mm-hmm. ni aiguire kaundu no ni gacoka gathi uhoro wigie kuigua kaundu ndirenda kuga fraction of a second mm-hmm. kuvusia ritho kuhingura uigue chest pain mm-hmm. kogo chest pain ni tirigeru ati giukaga ikanyita mundu uria anyitagwo ni ruo rwa igego mm-hmm. chest pain ni kidu giukaga no giuke kiri very sharp mm-hmm. no giuke seconds na gicoke githi mm-hmm. kwoguo ugicoka gwithikiriria ukaigua nduri no ndu mm-hmm. na wage ya guthikiriria na haria hatura hatire mm-hmm. ona utio gukiyuria ni kikiu mm-hmm. na ni kana ugatigwo kira ucio gimwinake mm-hmm. na ni daigua ruo rwa githuri mm-hmm. daigua chest pain mm-hmm. waigua tia daigua de congested mm-hmm. Congested yatia mm-hmm. tondu na kiorerwo mm-hmm. onake ni kumaka ti ndaraigwa kindu takio ati mhm daigwa de congested mm-hmm. no hote ko divine uria waigwa mhm daigwa ta dahinywa githuri mhm eh na ti andu mhm daigwa ta ri turagitaka na ngombe cia jikari kana jogu kogo divination ya uria mundu aigwa na kiorererwo ndari aigwa ndu tocio ona kio yo roiga ndari aigwa ndu tocio gutire mundu urarire ti hau gutire mundu urarire kogo nikio na kio yakigira waigwa tariki waigwa tia eh kaundu ta ka muthebo cio itagwo chest pain kana angina pain na iyo ni njira imwe wagire aikwa kuri na spring ni utuko hewa spring agikoro kuri na cayenne paper mhm firifiri nyua firifiri unaweza kuwekea gachiko kagima na kile ha hadi kunene nyua firifiri nyua firifiri ino niyo tuitaga cayenne paper na cayenne paper ni njega muno mahinda maria waigwa chest pain tuge ni ithari utuko tondu chest pain ni renda gutwira atia chest pain ni roiga atiri iroiga ni uri no gwati Mhm. Wago korwo krot na krot ni zakame ireketie kunyitanira e mwiri waku. Na maguru no manyitanire no uge na blood clot. Na blood clot no igeo handu hothe. No ni gucoko yoyo ni zakame tondu zakame ni la circulate. Igagithie gerete mithirethi ni yaku ya mikia. Igakinya ngoro. Unfortunately gakorwo krot yeo size yeo nene ne kure nige mukia mikia yaku ya kuma kwoguo riria ngoro yaku ira pump kuku kuku kau gakuroti gakoywo ko na thakame eri engi gakathie gathimite mukia gathima mukia agithie kuingira nigetha gakingirania na thakame eri engi gakorwo ni kanene aka block gakorwo ni kanene kwoguo gatiguthie ni kuruga mage kuruga mahau zakame ikaga kuingira na ngoro ni ya hura niguo mundu onaga total blackout kagwathi na ni ukugwa kana kahure na ngoro ihure ringi akamwira we nyitite ubwo tondu ringi ahota kwenyita ubwo kahure kahurwa ni zakame kaume mwena na zakame ikire na zakame yake ingira oxygen yaingira uguo ni kuga no aigua ruo ringi ni guthio guthiaga wona mundu ni arugama ni anyita hau very sharp pain na agaisoka akakeigua akakeigua horo cio ni wathira na agambiria guthira rugendo rwake agiire kuria guthiaga a divert atonye kwi ndagitari amwire ruo ruria aigua nigetha nake ndagitari akimuhe dawa
ya guthini zakame na gikorwo kiuma mucie no korwo wina cayenne pepper ukorwo ni uri na spring yo tuko ni wega kuheo ile first aid ucoke ugitengerio thibitari no cayenne pepper ni the best blood mover the blood thinner in the world gutire kuone kegi ya neno neno ni irio ni irio ciagai ni firifiri ona madagitari maitu no turiaga firifiri nigetha tuthondeke miri na riwe no ri tonginye rio ni ucio waigwa ruo rwa jaina wagire kumiriaga mahinda memothe ntiga hi mudu ria ukiri na moritu magukorwo wina thina wa ulcers ikiwa ndiro da siada hau niko kwa device tuega kunywa tondu ni ukoigwa ruo na ukiri na ulcers ni ukiagirire gukigera na dagitari de request imwe ulcers ni gore togiorio mono ne adu ko wo mutigathie kunene no to kumikira o channel ni riko ulcers eh na noigwa hau no moigwa kaundu kamwe wako wina ulcers kan paper meheri hau itroda ni tugutuma throda gikorwo ni kejerete muno na ni deep ni kejerete muno ucio ni mundu wa kigeire na thina wa datene kugo throda to wakotu tissues to wakotu ejerete muno cayenne pepper ni gucina tondu nayo ni bitter na irio ciothe kindu giothe bitter na dimu yo no igucina kugo ni ukubatara gutondekwo nigetha tugaga ucio ni thina twitaga ni autoimmune na thina wothe wa ulcers no hote ku reverse the DNA na ukorwo ukihona kironda kiu kianda na uthina ucio ukorwo ugithira biu tugaga DNA ungimihe kiria iragite nigetha ukanyitwo ni thina ucio no kwambiria yambagiria ku reverse no ta uria mundu atuagirwo na riu ugatuika ni ukuohwo no waruta faini uhoro ucio ugika atia ugathira ugathira na maundu maka meme uu no tukwari uhoro wa ulcers tugithie na mbere ni hari na ndariri ingi muthikiriria wakwa ya gukwira ngoro yaku ni rakaya hena uhoro wa cold sweat guthigina kaheho guthigina thigino na ni uraigua heho no uhoro wigi dizziness maundu macio meri cold sweat na dizziness icio nä indo imwe cia gå kwä ra ngoro yaku nä rakaya na nä å ndå ũmwe wa gå kwä ra atä heart attack enjä ra enjä ra nä gå kokä te tu ona ndarä na ihenya no nä gå kokä te no ngai agakå he njä ra tondå ä yo icio nä njä ra cia ngai cia mwä rä waku kå raise alarm gå kwä ra kwä maå ndå mangä hä tana ä gagä kå ria do something na riria wagika undu ri ni wahota gwika atia kurugamia kana ukinye makinya magugutethia tondu riria kuri na poor blood circulation brain wa mbere ndirakinyirwo ni oxygen ya kuigana ndirakinyirwo ni nutrients na brain ya mbere yagwika kugia na maundu macio nikio uraigua dizziness nikio uraigua ukaigua dizziness ukaigua wina fatigue fatigue ni kugathiriri the circulation ni atha kameri ti njega ugwo ni kuga itiri na itirakinyaniria ithimo iria ciagireire cia riera na cia nutrients thiini wa thakame na wira ucio wothe urutagwo ni thakame koguo riria wagia na poor blood circulation na kugia na blood circulation ni kuga ni kuri na thina ni kuga ni kuri na thina ni kuga ni kuri na thina ungikunyita wigi heart attack koguo ni ukubatara gukorwo gikondu riria mwiri thakamete guithiruka kana riria uraigua kuri na poor blood circulation uguo ni kuga ati mwiri waku thakame ndiracera wega koguo na wi nyumba kuigua wi dizzy nä wagäire kå menya atä gwä kä ndå gä tarä kä ega na nä kä o twä raga andå nä matige gwä thondeka thiä he ndagä tarä nä getha ndagä tarä å cio akwandä kä re ndawa agå tå me thibitarä na rä rä a rä ngä å gå kira hau å gakira å kauga reke ndä thikä rä rie rä ngä maya nä maå ndå mamwe magå kwä ra atä rä rä må rimå wa heart attack no å cemanie naguo tondå ona andå arä a macemanagia na må rimå å yå gå tirä må ndå wä kagia application atä nä gwenda kå rwara gå tirä må ndå wandä kaga kaigania kwenda kå rwara no må thenya å mwe wa mä thenya å gå kä ra må thenya å mwe wa må thenya å gekora å ndå å rä a å ngä ä yo nä ndariri nä ndariri ä mwe ya gå kwä ra na to nginya å korwo atä to nginya atä å korwo å ndå å cio atä hihi wä korwo wä no no å korwo å kä igua na å rä a å rathiä
nori oraigua ukiruta tu mawira tu waku kaiguaga ni oraigua mwiri ucio waku tiguo no kaiguaga wi dizi no kaiguaga ku boeka draigua wi mu wi kenereru kuoguo draigua ria mundu aigua sanja mukite tondu ku sanja mukandi kuga usanja mukawega na kuigua kenete wega ni kuga thakame yaku ni racera wega kuoguo gutire cells itraho ni oriera gutire cell itraho ni nutrients na cell yothe ogoro ni kidney yaku ithondeketwo na cell ini dia kuri thondeketwo na cell turi ini ni cell ona ngothi eno no cell na sio the ni renda oxygen sio the ni renda nutrients nutrients omenye ni sio iyo sia sio nigetha ikure nigetha ukagya na nyame eno waciarire kana kanini kana kaigana o riu ni mundu mugima wina nderi cell sio ni kuri iriaga na iriaga irio iria turiaga na irio icio na oxygen ni sio itumaga muscles shikore ogo ni kwenda kugia na muscles ona cell ino ya nyame eno niragia na oxygen ya kuigana niragia na nutrients na nutrients ni irio ti mugate kana idadhi idadhi no calories na calories no energy riu indo icio kiria cikorwa igika ni kuhe mundu excess calories na no kio kuona kigia na gata itoi kana ni wendaga kugia na dawe karia kariri ni keho getagwo tugetaga atia tugetaga executive kana corporate karia kanini gatari kariri gakuonania mundu ucio ni muiganiru no ti woko ni getu wigana ou nginya arahituka andu mundu atagikorwo akuonete reke hiyo uyu ri ndaye othe ndiagirire gwitwo ndaye othe ndiagirire gwitwo executive itagwo tami yothe tija rĩu rĩ na no ari promise rĩa ndagĩtarĩ no tũkwaria ũhoro wa tami tondũ akorwo nĩ irĩtu akorwo nĩ athuri he mũthuri ũranjĩra atĩrĩrĩ ngeretie kũnina yakwa karema rĩu maũndũ macio mothe no wĩna thire mũingĩ cio nĩ ulcers ũcio nĩ ũhoro wa tami ĩ na arũme kwanja maragio mũno koguo andu ukorwo mundu akeigua ri na fatigue tanjaga kiumia ni githirite kuigua wi na dizzy horo ucio wa guthiginaga bila sababu cold sweats kuigua heho yes mau ni maundu mangituma to ni ukora mundu athiginite mundu ugaga ka ukonyitwo ni murimu wa sukari andu a sukari nyonyo na magithigina tiga maundu mau oya maguru thii he ndagĩtarĩ wĩna wĩigĩrĩrĩki mũtarĩrie ũrĩa ũkoretwo ũhana na nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka na ũkorwo ona mĩrĩre kuma mũciĩ onayo cenjia angĩkorwo ndũrarĩaga mĩrĩre mĩega cenjia tondũ onake ndagĩtarĩ nĩ arabatara mũndũ ũrarĩa wega nĩgetha ona ndawa ciake ikorwo ikĩruta wĩra wega ũhoro wĩgiĩ ruo rũrũ rwa chest pain kana ũhoro wĩgiĩ blood pressure ici ni ndariri igĩrĩ kana ni symptoms igĩrĩ cihotaga kũmenyeka nĩ andũ na ona nginya we mwene nĩ ihotaga kũmenyeka na ikamenyeka na mũndũ ũyũ ena mathĩna ma ngoro mũndũ ona ategwĩciria atĩ heart attack ĩ hakuhĩ kũhũra hũra mũrango wa gwaku na ĩno ĩonekaga mahinda marĩa ngoro yaku yakorwo ndĩrahota kuona thakame ya kũigana koguo mũndũ no agĩkorwo rĩngĩ hihi akĩ na mathĩna ma gũkĩnyihia thakame tũtikĩũĩ kana no ũkorwo wĩna mũrimũ wa ngoro tondũ ũmenye hena mũrimũ wa ngoro na nĩ harĩ na heart attack koguo andũ matiĩ gũtukania heart attack na mũrimũ wa ngoro koguo mĩrimũ ya ngoro nĩ ĩgũ cause heart attack na ngoro ũmenye nĩ macini mũndũ arĩo arĩ ĩmwe ngoro macini ĩ ĩmwe ĩtũmaga tũte mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa society tũgate ndandi witũ tũgate mamu witũ tũgate mwana witũ tũgate aciari aitũ tũgate andũ marĩ na bata mũno toguo ũronire tũkĩruci president ũrĩa tũrakĩendete ũyũ ũgwĩtwo Magufuli na no mũndũ ũrakĩendetwo nĩ andũ na nĩ atiga gap ĩtarĩ hĩndĩ kabirwo no na history ona yatũra andũ nĩ marĩgwetaga kana makoiga na rĩrĩa arĩ muoyo etũ maũndũ twega amekaga na andũ kĩrĩa mekaga rĩrĩa hihi tũrageria gwĩthondeka twĩ mĩciĩ-inĩ rĩrĩa twagĩa na maũndũ macio mũndũ nĩ akuga hihi kana nĩ nda yakwa ĩna thĩna kana hihi nĩ irio ciakwa itaragĩthĩĩka wega kana hihi nĩ kĩĩ rĩu nĩ waigua weyũria kana hihi nĩ kĩĩ na ũgakuga nĩ ũgũkoma ũkoiga nĩ ũgũkoma ũthikagĩrĩrie maybe hihi ũndũ ũcio wahota gũkorwo ũtarĩ mũru kana ũndũ ũgũcoka rĩngĩ ũgĩthire na njĩra ya raithi na ũndũ ta ũcio nĩ njĩraga andũ twega na ndũkana
underestimate thina wothe wigie haha haha ni ho ina machine ona mundu ria ukoragwa na rori kana ngari angeigwa injini yake ika undu eroiga ona makaga muno na akende cekwa na ona turera ina ne atia nigetha ndigathukia indo nyingi na nigetha ndigatumira rori ye kome kwoguo ungithie na pena kuigwa turuo twa githuri guthigina ku guthiginaga undu rona ni abu no moto ndu tiwo thiginaga kukoragwa ina fatigue itarathira kukoragwa hindi ciothe kwaigwa wi mundu ina depressed maundu macio mothe ni maundu mamu magukwira ngoro yaku no wikore wi hatikaini no kugwo guturaiga tikuga ati no ukorwa ina hatikaini to no ukorwa ni ugikwireirwo kwoguo wina mathina uragerera na mathina macio ningi ndungimatukania no maya ni maundu magukwira andu aria mekoraga na heart attack na heart attack umenye ti murimu tore wina mundu ure wina depression tondu mundu ure wina depression no alirio ni mutarani na uhoro wake ukorwo githira no heart attack ya kunyita kwaje ikukumbucaga wi wiki ona ringi gukorwo koragwo ni ugwire bafu kana ugakorwo ringi ona ndunokira tondu ri ndiri adavu na gutiri handu itangi kunyitira no ikunyitire nginya kanitha ona muhunjia ni gukorwo niyo akihunjia mukona mundu ni agwa kwoguo horo wigi heart attack ti horo wa guthakwo naguo na ni horo kuvatara andu mamenye ni irio iriku twagiire kuria nigetha tuhote kuteithia ngoro itu ni tuhote kugitira heart attack ndigakorwo igitunyita symptoms ici cia heart attack ni cikoragwo muno cigikioneka ni undu wa gukorwo mikia itu ni tuthuketie na maguta maingi andu ati hindi ciothe no mandathi makeki, processed food, wewe mundu wa chips, andu kurianagia maguta mundu atekumenya ati mathie gwikatia gwiciragia no hinya megukwe kumbe mwico wa uhoro wagia na maguta maya excess maingi hathi thiini wa thakame ni mathiaga makambia kunyitana na blood platelets makanyitana na calcium makambia ku build material thiini wa mikia na material icio cigacoka cikenyitirira mikia-ini kwoguo igatuma mikia yaku etweke narrowed na mikia yaku yatweka narrowed ni kuga ati flow irira hitukagira hau ya thakame ni kunyihanyiha na flow riria ya nyiha igatuma brain yaku ikaga kuigania riera ikaga kuigania nutrients na rĩu brain ikambia gukaya na brain igukaya gutiri undu ungi ni ngoro iragwo rĩu ni ukwendwo ihenya gitumi ti kwega na ngoro ithiaga ikiongagirwo ihenya tondu nayo ira control ni brain kwoguo uhoro riria ndirauga andu maria irio cia kuiga brain ciao wega ni ati brain irutaga wira irutaga wira gugukira nginya na wi toro no ye guteithagio kome tondu ingiuga ndugukoma ndugikoma brain ni koragwo na function nyingi muno cia guko tondu nginya ona riria mundu akuite agonetio agithijwo brain no irutaga wira tondu niyo ihotaga kumonita na kumenya ati pressure irathie ni irathie wega ona muguthinji aroraga kona ni ma thimo iria ciagiriire ni getha wikirwo kahiu ni irathie wega kwoguo uhoro-ini wa safety na uhoro wa muturire waku brain ni irarora na brain riria yakua njiraga andu brain yakua totally dead ona ungitinda ugikirwo riera ririku brain ndicokaga muoyo ringi brain yakua kuigua brain yakua toto ni kuga mundu ucio ni mukuo na brain no ikuo muthi na ucoke unine thiko ithatu uria muhiu andu makunyita uguo mugae na kaya moyo ai we moyo na hurukira tena hede yo akwite thi kwa ithatu kwoguo brain yakwa ni gwithie ringi hihi thi kwa igire ithatu no finally ngoro no ikurugama utori ogeni ate diria waigwa ni hari uhoro wa kuigwa kuhurika kuigwa nduri na hinya kuigwa mwire wa ku nduri na hinya ogwo ni kuga na still gathino karia toko gwetaga maya maundu macio mothe ni magukorwo magikwira na horo wa kuira ngoro ukairaga ni ukaigwa ni uraira ngoro riwe watinda na riwe mirundi guthie wira kuigwa kuhurika kuigwa nduri undu urenda kuigwa wi mundu weak ni kuga draigwa ona gukira no stress na kuigwa kwambiria kuira ngoro macio ni dalili macio gukwira ati murimu wa heart attack no korwo ugikora na andu aria yi mana korwo na ingi hihi magikuite korwo no mariuke no marie maiguo ndiroiga ati mundu
ni aiguite maundu macio mahana uguo thina uri okoragwo wihoniriria mundu akua ndacoka kurio cioria kana kurio nikigithire na mbere kwoguo thina uyu wa kusekehia kana miki ya kugutuika naro ni umwe uaffectaga ngoro na kwoguo ugakorwo ati mithirethi ni akundera kwoguo thakame ndirahota furu iyo ndirahota kuhitukira au ya kuigana na riu haha mundu agekora na mathina ma arteries kana mikiha yake tondu riu mikiha iyo ni iragutethagia riera na thakame yothe kugerera hau na riu tondu ni atuika narrowed ugwo ni kuga ni anyihia na brain ndio ikunyihia kwoguo brain ni kwambia kuonegena na ni kwambia kwira kindu gigwitwo ngoro ni turenda ukorwo gwitengera na itengera riri nene ria ngoro nario igithie ihinda inene nario muscles cicikaga hinya muscles cia ngoro ciakaga hinya tondu muscles cikoragwo na hinya ni undu wa kupump muscles cicikaga energy na mundu agagikorwo ari ugwatini ucio wa kuingira heart attack na riu ni gukionania ati riria mundu aragia na heart attack ni gukiuga thakame ndiracira wega thiini wake ngoro ni iremetwo ni gucirculate thakame ni undu itumitiganite na riu haha iyo ni ndariri imwe ya kuga ati mwiri waku gutiri na thakame ya kuigana thakame ni wamenya ni wira ikiri na riera na handu hothe thiini wa mwiri kana cell yoyothe kwa thiini wa mwiri ingiaga oxygen ni gukuaga kwoguo ona brain ingiaga oxygen ni gukuaga kwoguo ona mundu kana cause ya death maida maria mundu agia na poor blood circulation kana riria mundu agia na heart attack brain ikuaga tondu ni kwaga riera na kwaga riera brains ikaragwo sekondi dagika nini ugu gikara dagika igiri gikinya gatatu ndungikorwo wi moyo aingi makoragwo makuite kwoguo circulation ni kubatara gukorwo thakame igicera mwiri waku wothe korwo igithiruruka mwiri waku wothe na igifiru ucio ukoragwo uri ugwati ni hari ndariri ingi ya homa homa ni kawaida andu marwaraga homa ona riu andu marakigia homa otoria tukwarĩtie andu makamaka flu andu makagia na tumitaga flu like kihoma kia muthemba we mundu na kio mundu riria waigua kaundu tia kuhuthia kana kuga ni kawaida kana hihi andu kana wanarwara flu like symptoms no ikorwo iri njĩra ĩmwe ya gũkonia nĩ ũkũnyitwo nĩ mũrimũ wa heart attack na ũndũ ũyũ tũroiga nĩ ũndũ ũharagĩrio nĩ mwĩrĩ kahinda ka mweri ũmwe na no ũharĩrio nĩ mwĩrĩ kahinda ga thikũ igĩrĩ kahinda ga thikũ igĩrĩ nginya thikũ ikũmi kwoguo ũgĩkora wĩna tũmaũndũ tũu tũtarĩ twa kawaida ũgĩkora na rĩngĩ hihi ũgakorwo ũgĩciria maybe kana ũgakorwo rĩngĩ hihi nĩ ũranyua tũtawa ũgĩciragia maybe ona tũtawa tũingĩ tũgakorwo no tũrĩa twakwĩgũrĩra kũrĩa chemist ndariri ici nĩ ikoragwo itukanĩte na ũhoro wĩgiĩ fever fatigue kũigua ũguo kugaga ũhoro wa kũhũrĩka na ũhoro wĩgiĩ chest pain na ndariri ici igagĩkorwo no ikorwo igĩthiĩ igĩgũtindĩka kahinda ga thikũ igĩrĩ nginya thikũ ikũmi na ũgakĩiguaga gatagatĩ-inĩ ga thikũ ici ũkaigua ndũracenjia ũrĩa ũratindire ira ona ũmũthĩ noguo rĩ ona ũke noguo rĩ tũmaũndũ tũtũ nĩ tũo ndĩrakwĩra tiga gũikara mũciĩ tiga gwĩciria kaũndũ ga kawaida kora ndagĩtarĩ wĩna ũigĩrĩrĩki nĩgetha ũmwĩre nake ndagĩtarĩ ũcio nĩ athiĩ gũteng'era gwĩciria gũgũtura homa nĩ wega ona akĩgũkorwo akĩrora tũmaũndũ tũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrehe thĩna mũnene tiga ũhoro wĩgiĩ homa ĩyo ũngĩtuĩka nĩ ũkũheha mwĩrĩ kana kũgĩa na homa ũcio to nginya ũkwĩre atĩ nĩ ũragĩa na heart attack ũhoro wa heart issues kana mathĩna megiĩ mũrimũ wa ngoro nĩ makoragwo marĩ maingĩ na homa andũ nĩ makĩgĩa na homa kwoguo ndĩrenda kũhe andũ information nĩgetha mũndũ agakoragwo hĩndĩ ciothe mahinda marĩa ũrageka kĩgeranio hakiri ciaku itigarwa mathabu karwa formula ĩno weka nayo formula ĩno ĩngĩ nayo ndeka nayo kageria gwĩka neye getha ũtuĩke ya certain ũguo noguo nake rĩrĩa mũndũ ena thĩna nĩ wega kũgeria kũrora na njĩra wide
ugatiga kuga gathina gaka no karia goka kawaita na otakaria hi mudu akiria go ni yego no gagiciria hi kukuru yego ndina waku ni uguthira ni hari na njira ingi o dalili ingi itwitaga chronic fatigue ni chronic fatigue ni ki undu gitathiraga kana mukoiga na ngani acenjetie muno thiku ici aroneka hanoro ugu Eh, mudu ni aiguaga mudu ni aiguaga kaigua ai na mwiri wakwa either githie uke walk kiambata kirima kiaria na ndu kiruta wira waku na mwiri wakwa ogu eyo ni njire mwa gukwira ati mwiri waku ni uranyihia riera mwiri waku ni unyihetie riera na mwiri waku ni urakuria eka kaundu mwiri waku gukwira kaundu ni kugageria kurora niki kiragiria mwiri waku ugena riera kuigana na nigetha mwiri waku ugena oxygen kwa lili ya mikiha yaku ya kigiana material kana ya build material ishiri uwande kuga ni kuku gena clerk material ilia siye dhonde kagira kuu mikiha ini kwa guwa mwere waku durage na dhakamedi la hota kwa hituka ni odo wa isu guruma siye guku mikiha ini na nikio uraigwa fatigue teradira tori udhakamedi shokete kushero lele asera wabere nikio raigwa kuhurika gutaracenjia tondu ndurakinyirwo ni ithimo iria ciagireere cia oxygen na nutrient nyonyihetie na ho haha to nayo brain ni notire ni athire ngoro ihure na ihenya kuguo na ngoro yaku niratengera wina mathina macio no ri ugicoka uthikiririe ni ukuga ngwicia thina ndiraigwa ri ndiraigwa tondu ngoro yakwa niratengera na ndathimwo ri ndiroriwo blood pressure yakwa iguru na niye di dakoro di na blood pressure ila tengira na urosio nirakurigithia no rikiria thina uria wikuo ni ati miki yaku ni formate kane ka build material iria ciigireere thingo-ini na ni ciragiria thakame ihituke na uiganu wayo na yanyihia brain imenyaga tene na kwoguo brain wana yamenya iga ki request ngoro ikiongerere kindu gigwitwo speed odori ogi ugituma mudu amenye heart attack ejira kahinda hii ka mweri uroka ni ati uhoro wa kwaga riera ando ni mathiaga ringi makaga riera na to kwaga riera agakorwo ati kwihumbira na gacukari ni ehereririe muringiti ni arehumbira na cukari undu wa gwitigira rwagi ne humbira na cukari akaigua gutiri riera ekabidi ge rwagi rukurie tondu wehumbira utirirera ni uraigua riera ritiriganu iyo ni njirire imwe tugaga shortness of breath ati riera riaku ni rinyihite na kiga kigi muno kikoragwo gikihera muno thiini wa mundu riria riera rianyiha ni mahuri mahuri maku ni mendaga riera ringi na maga kunyita riera ringi aikondu kunyita riera ringi uguo ni kuga ndukuhota kuhihia wega ukaigua wina stress ni uraigua wina thina wa kuhihia angikorwo mahuri matiri na riera ringi ni gukorwo wina thina wa mihierie ona nginya brain ndikuhota gukorwo ikinyita oxygen ya kuigana kwoguo mahuri ni handu na ohe kubatara gukirorwo muno na iyo no njira imwe ya gukwira ungithie na mbere na thina ucio ni ugwikora na heart attack na jugire ni gathabari gokite hii kahinda ka mweri umwe kana ona mieri iri gukwira heart attack ari barabara na angikorwo akiri barabara ukiagiire ahana o muici uria woka kunuha gwaku ahana o muici woka kuiya na tigioraga wagiire gukorwo ukihiurite civu ugakira civu ugakira muthigari wa AP ugakiripoti kwa forithi na nginya ukira maneiba macio on makinya ngimenya gwaku kwi andu meguka kuiya ukura thimu
na networking ona rigi uke wikario ni andu mehithite ugwo ni kuga atiriri angikorwo wi waisi na yokumenya uguo yi yungikimenya ati hata ta no ikorwo ijira na dalili ya iyo raigwa ni uraigwa no ikorwo I one of the symptoms ndio ni wega nayo onayo kukimieterera na njira ya kuthie mukinya makinya mara magire thie thibitari na uhoroini bigie na gwa irio ona gwo ni ugucenja na ni tuko tukirora ni irio iriku njega cigituma kana igirivers thino yu wa heart attack kwagwa ni waigwa horo wa kwaga riera kwaga riera kana kwaga oxygen iyo ni njira ya gukwira bihatikaini na no ukorwo ukiurirwo ni uhai kana moyo waku ugwo ni kuga uhoro wa gukua no ukorwo ugiuka na haha uhoro wa gukua unyo urehwo ni undu wa kwaga riera thakame yaku ndiracera tondu thakame ni gukuagira riera ni akuga irio cia guthie kuhe cells kugwa gikorwo thakame ndiragicera ri iriera ritirage kuwo na we uyitwo moyo ni riera ya riera ni element ya mbere oxygen number 1 kugo gikorwo ni ukwaga oxygen uhoro ini wogie muturire ni gukorwo itwika stream kana ugikorwo onawe ni gukorwo ugigikua uduri ogi ungikwira no ukorwo kuri na possible heart attack ni rijira na ni ukite ni uhoro wa insomnia insomnia ni andu aria magaga toro kwaga toro na andu magagie kamuno muno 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 kugo ni piriton na piritoni ni ugucinyuaga kwaga toro na kwaga toro ukaigua mwĩrĩ waku ni ũregaga te toro na hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo akoma thikũ ithatũ inya ithano na ndũrĩ na macaka ya gwaku ndũragĩthia andũ atĩ ũrakĩrara ũguo kwaga gũkoma gũkoma kũhana irio ũrĩa ũrĩaga irio noguo naguo mũndũ abatiĩ kũ koguo ũngĩaga gũkĩrĩa nĩ ũgũcabaive ũngĩaga irio no maundu macio makoragwo mahanaine koguo urie na ukome toro wa kuigana koguo angikorwo ni wagite toro iyo ni njira imwe ingikureheria heart attack ni njira imwe ya gukwira heart attack no akorwo agiuka na koguo mundu ni agiire kuona ni maundu mariku akiagiire gwika niki kiragiire ukome ya gi ukorwo I dereti uria tuteretaga cia siasa ri tukireke tugagitereta ici niki giki kiragiria andu makome andu makeita musamanio mugaikara ono ngoro ni kanitha yaina ndageka ithano aria ai andu ana magaga toro ni hagie na expertise ukuhota kumwerethera niki kingi cause ni minerals iriku ni hormone iriku ingi cause kana ingi affect mundu atige gukoma na nigetha o mundu wothe akorwo agikoma na ungituika ni ugukoma uthikiriria wakwa ni ugucokia thina ucio na kuri ukumite andu acio makoragwo makiaga toro ni makoragwo makigerera mathina twitaga anxiety na depression koguo gakoraga mundu ucio tuku na gwiciria na gwithikira ni arasava na ni ari na ihinda iritu koguo uhoro wa kurehera ngoro thina ngoro irari na thayu ngoro itarari na ihoru we ukamirehere thina ni undu wa maundu maria ringi maguthirurukeirie na maundu maya ringi ona no makorwo no muningi matumite ukorwo wina thina wa kwaga toro koguo macio ni maundu mekubata kurorwo wega na makorwo makiaririo ni society nigetha andu makaga kugia na heart attack tondu riu ningi murimu wa heart attack ucio ni murimu utahonagio tondu wa kugutha ni wa kugutha na riu watuka mundu wa wheelchair ona ngo ni ukuhona ikoragwo ĩ gradual ni ikoragwo ĩrĩ gradual no ni hinya muno gucoka riri uria wakoragwo naguo tananyitwo ni murimu uyu koguo uhoro-inĩ wa anxiety depression ni wega gwetha cause kana gwetha gĩtũmi nĩkĩ kĩngĩtũma nũ ũyũ nĩ mũhiano ũrĩkũ nĩ BI nĩ mũndũ ĩ ũratũma ũkorwo wĩna stress uratuma ukorwo wina anxiety nigetha rugano ruria kana thabari iria ya heart attack uhote kume divert icoke na kuria iroimite ni kuria andu maigaga atiriri andu mahoyaga magakiuga ngai arehe hinya wa gucokia maroho macio monu na kuria maroimite no uhote kumacokia angikorwo ni ukumenya oh ni ngania maundu ni meri to ugiuke umwire ni wa muhera
ugeti wera mudu ona tonginya mwonane umwiri atiri na uge na ngoro yaku nangania to drone and ore ndiramukua ndiona ndiko ndirarwara ure ndirakuba mwana uyo wako ndiona ndogo ndirarwara umuhere ure ndirakuba murato ucio wakwa na niguo aranjeka niguo aranjambia niguo ena mbia ciakwa niaregete na shop niguo agerete ngero nyingi ndirona niye ni ndirarwara ingimuhera ugagita kamusamani waku na ngai waku kuohera mudu na kuohera mudu kugatiri na mudu uria kaindira muheire ukaigwa ni watu ikarelieved na iyo ni njira imwe ya kuhona kuohera mudu by the way ni kiambiriria gia kuhona na angikorwo we ti uragicaba ti mudu uria ai ona ndukiria gwake na ti uri ha muturi arakiiga muturire waku hatikaini niki ona ti wanyu no kumenya na mwamenyanire ti wanyu ni kumenya na mwamenyanire na riu atumite ri muturire waku uritohe ukagatoro wagatoro iyo ni njira imwe ya gukwira heart attack ni ambiriria thabari ona ringi ndukiri na hinya ucio munene ati hihi ni ugukorwo ugiteithika na ndawa riu ni tugukorwo muno mbere ya kuingira irio-ini ni hari uhoro ucio wa gukirio ni nda ndandu ni makuaga na njira ya huthu muno kurio ni nda ũngĩambĩrĩria kũrĩagwo nĩ nda kaingĩ kaingĩ na ndũrarĩagwo nĩyo ndũrarĩagwo nĩyo mbere kũigua kũira ngoro gũtahĩka kũigua nda yaku ĩ bloated tigai gũkua maũndũ macio na ũhũthũ no gũkorwo kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno nda ĩyo mangĩkosi mathĩna macio no ĩyo no njĩra ĩngĩ kana no ndariri ĩngĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo thĩna ya heart attack yambĩrĩria thabarĩ ĩkoragwo ĩkĩrehere mũndũ kwoguo ũhoro ũcio wa kũrĩo nĩ nda tuga kũũtĩki lightly ndo wega gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũgĩthondekwo ndeyo na nĩgetha ndeyo yagĩthondekwo mathĩna macio mũgendi ũrĩa agatĩrio kana agagĩcoka na kũrĩa ekumĩte ũhoro ũcio warĩ wĩgiĩ ruo rwa nda na ruo ũtaramenyerete naguo nĩgũtũma angĩkorwo ti ruo rũroka rũgathira ũrĩa mũndũ akĩrĩagwo nĩ nda ũmũthĩ na gathĩna kau agagĩthira ruo ũraigua nĩ rwambĩrĩria tarĩ gathabarĩ mũgendi ũrĩa ũgwĩtwo heart attack agĩũka thĩinĩ wa kahinda ka mweri ũmwe ambagĩrĩria na njĩra cia mĩthemba ĩyo nĩ gũkĩrĩ na irio cia bata mũno twagĩrĩire kũrĩa iria ingĩhota gũtũgitĩra heart attack igitĩre stroke igitĩre blood pressure na irio ici nĩ irio ingĩtũma iteithie nginya build up material iria tũraiga cithondeketwo kana thingo iria tugire cithondekirwo irarehe mathĩna ma mĩkiha ikagiria thakame yaku ĩcere wega irio ici nĩ ikoragwo igĩteithia mũno na ti ingĩ nĩ irio twĩtaga dates na rĩrĩa ndoiga dates gwĩcia nĩ ũyũ dates irio icio nĩ ciendagio ma supermarket maitũ na nĩ irio andũ marĩaga nĩ tũnyamũ ni tũmatunda by the way nĩ flower koguo mũthemba wa matunda wa mahũa nĩ flower na nĩ irĩ gacukari kũguo rĩngĩ he mũndũ wĩ gacukari nĩ akũigua kĩndũ sweet na date nĩ kĩrĩ na tũmawega nĩ tũgũthiĩ tũrorete tũmawega tũtũ twayo nĩ tũmawega twa ingĩtũteithia atĩa gũtũhonia mũrimũ ũyũ wa heart attack ingĩtũgitĩra atĩa mũrimũ wa heart attack tondũ kĩrĩa mũno kĩna bata ti kũhonia kũgitĩra tugaga kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia kũrĩ kũhonia kwoguo dates nĩ mũthemba wa mahũa kana nĩ flower nĩ mũmera na nĩ mũtĩ wĩhĩtagwo palm wĩtagwo palm family oh palm family nĩguo ũkũraga mahũa ma mũthemba ũcio na nĩ mũtĩ wa bata mũno date nĩ irio ikoragwo irĩ na indo cia mwanya kana compound cia mwanya nĩ irĩ na calcium nĩ irĩ na iron iron nĩ thakame na nĩ irĩ na magnesium nĩ irĩ na potassium nĩ irĩ na zinc na nĩ njega mũno tondũ nĩ irĩ benefit nene mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na nĩ ihotaga kũgitĩra atĩ gwĩka atĩa kũgitĩra heart attack kwoguo ũngĩambĩrĩria kũrĩa date mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũgwĩkora rĩu ũgĩteithĩka na mathĩna marĩa mũno ũgũkorwo ũkĩgitĩra nĩ andũ arĩa mangĩkorwo marĩ na mathĩna megiĩ atherosclerosis atherosclerosis nĩ thĩna ũrĩa njugire ũhoro wa mĩkiha yaku kana atari ciaku gũkorwo cirĩ na material na kũrĩa thĩinĩ na material icio ikanyihia barabara ya thakame kwoguo nĩkĩo mwĩrĩ waku ũtarakinyĩrwo nĩ thakame ya kũigana na nokĩo nayo brain ĩra raise alarm na njĩra ya kwĩra ngoro ĩteng'ere
atherosclerosis ni hari athakame eki hotete ko build up kana isuguru maisha turagweta ika form matiyo tuitaga plaque na kwa hida matirio ishikira shikaga ni ithiaga igatoma mikiha yumagare mikiha igatuika hardened na mukiha lile watuika hardened goro ya pump mukiha do higukaga kogwo lile ya goro ilagaba ilahura kuku hora kuku ane goro eki huro uguo mukiha oyu todo ni flexible ni uhigukaga kana ukadamuka goro ya arrest onagwo mukiha ucio ugacoka riria mukiha wagia na thina tureta atherosclerosis ni kumagara umagaraga kogwo goro ya hurai ukaremwo ni kuhinguka ugaikara uguo kogwo urahura no kuhinguka kwaguo riu ndurahinguka uguo urahinguka uguo ukaremwo ni gwikatia ni kuhinguka kogwo haha ri niho thakame tondu riria wahinguka uguo thakame hitukaga kuringana uria mbombo ya hura no riria waremwo ni kuhinguka thakame ndi kuhura kuringana uria goro ya hura kogwo thakame ikanyiha furu ikanyiha riu thina uyu wa thakame niguo uratuma mathina maria tukugaga kuigua wi mundu wiki tondu thakame ino ni irakuhe energy tugaga atiriri cero riria yakinyirwo ni kindu gigwitwo glucose glucose yakinya he cero ri ituikaga energy ndicokaga gwitwo glucose riki koguo riria thakame irathii igakinyira cero gutwarira cero ri automatically glucose iyo ituikaga energy energy ni mathabu makoragwo me mathabu maraya moria hinya uthondekagwo thiini wa mwiri mathabu maraya na energy igagituma nginya ona mugambo ucio uraria naguo ona nginya kuiya uhuthagira energy kwaria uhuthagira nginya guthie guthie na maguru energy ukira na iguru na maguru maku energy energy ni glucose kwa glucose itimehia glucose ni essential glucose riria waigua mwiri waku ni waremwo ni kuhuthira glucose ukoneka glucose yaku ni yambatiire mau ni mathavu na icio ni ciuria ciagiriire gukorwo mundu akiuria niki gitumi tondu mwiri waku udesignitwo na ugathondekwo uthondeke glucose na nigetha uhote kukinyaniria energy kiara kiria giaku ungienda kugata kiara ithi ndurahota kugata kiara ini wanda kuvucia ritho niki ureka niuravucia ritho iyo ni energy koguo mwiri waku wagiriire gukorwo hindi ciothe ukihuthira ona gukorwo ati wina deficiency ya energy tondu niurahuthira no riu ngai akidesignite DNA uka design wa wega ati nwagire kuhuthira energy yaku iyothe kwoguo no mata uri iri atia nwagire ugikinya mathaa mangi matatu ni urenda kuria ringi tondu hinya ni wikiri atia arume mathie gucimba mugunda tene ndonaga macimba mugunda makeni na thainya magatwarirwo ni gicuru ini macokia ni gicuru ukona ni kinita kundu wamekira battery energy kwoguo energy ti mehia energy riria mwiri waku wambiriria kuremwo kana riria glucose angikorwo glucose ndirakinyira cell energy igakorwo ndirahuthika na kwoguo mwiri waku ukambiria kuiga glucose na glucose yakambia kuigwa ni mwiri ni kuga ni kwambia guthondeka maguta kwoguo andu aria magathondeka maguta either ni gukorwo wi rizi we uturaga na remote ni ugakorwo ni uraria muno high carbohydrate food kwoguo we wagikorwo atiriri wina excess of calories ugakiga na excess ya glucose na wagia na excess of glucose haikorwo hena maguta maingi megukorwo magithondekwo na ini tondu norio rigithondekaga maguta na norio ricungaga maguta rigakorwo nginya barabara cia insulin ni cituikire ni hingikire ri kwoguo insulin ndirahota guthie na insulin yaremwo ni guthie thakame-ini ri nigiku deriva insulin ithie ikinye gwi cell na yakinya gwi cell ikinyaga ituikaga energy ri undu uria muno ngwendaga kuga ati irio iria ciratuteithia na njira riu ya kuingata thu ino iretwo heart attack twina ri twina ithano ndaka ithano gutwina ndaka ta ni ukukwarika ndaka ikumi okay
kwaguo tugaikora miki haito ni twekire hardened na miki haito ya gitweka hardened ni una material icio iragithondekwa thini wa thakame uhoro wa thakame kwe build material twagikora ati miki haito nigire na thina na thina uyu ni ugutoma tukorwa tukigia na heart attack niwega kuriaga 3.75 ounces of dates daily oh he muthenya kahinda ga ciumia ta inya ugwo ni kuga ta mweri umwe kana o ta mweri uturagweta ati thabari no yambiririe ya thui no igwitwo heart attack na mudo no wekore uritio guo ni uwikora ni ugwithirie maguta tumeho twitaga triglyceride makoragwo mari thakame-ini o kahinda kau ka mweri ucio umwe na maguta maria twitaga fat makoragwo makiharuruka mweri ucio umwe na level na gicunji kia 15 hari igana na dates ni icokaga oroho ikagwithia ikahuthia amount ya oxidation ya maguta thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩrĩa kĩngĩkorwo intern gĩkĩrwa blood cholesterol kana maguta marĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa thakame na o date ici nĩ irĩ na ũhoti wa kũgũithia blood pressure yaku blood pressure yaku na dates nicio dawa iria muno ciũĩkaine dawa cia bata muno na kũgũithia blood pressure koguo wĩ ũkoragwo na blood pressure dates nicio ciaku twaragĩra mũndũ ũcio dates gũraga dates taukaga dates na hihi ũkĩrĩte tũdate tũna rũciinĩ karĩa tũngĩtwona ũgĩthiĩ gũkoma hwainĩ dosage ĩyo nĩ njega mũno na hihi andũ nĩ marigagwo angĩrĩa gĩcunjĩ kĩigana atĩa researcher makoretwo magĩkĩrora uhoro wa gĩthimo kana uhoro wa kũrĩa date ici na nĩ makoragwo makĩona atĩ thĩinĩ wa wiki ĩmwe ũrĩte dates nĩ ũkuona effect kana nĩ ũkuona change angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩcava mathĩna ma blood pressure kana ona ũngĩkorwo wĩna thabarĩ ĩno tugire he kĩndũ gĩũkĩte gĩgũtuba gĩkũrehere heart attack nĩ ũgũkorwo ũkĩeherera kana ũkĩhonokia kuma mogwati-inĩ ma heart attack mũrimũ ũgwĩtwo stroke thĩinĩ wa mabũrũri maya developed tũkiugaga United States stroke ĩkoretwo ĩrĩ ĩmwe ĩkosaga mĩrimũ ĩrĩa tugaga long term mĩrimũ long term disability nĩyo tũkugaga atĩ ũngĩkĩgĩa na stroke no atuĩka mũndũ wa wheelchair mũndũ gũthiaga na magũrũ make na no atuĩka mũndũ mwaju na tũgakĩona atĩrĩrĩ andũ aya nĩ makoragwo o mwaka makĩthiĩ kuma andũ 1795 nĩ mekoraga megwati-inĩ makũgĩa na stroke kana gwĩkora makĩgĩa na stroke na o thĩinĩ wa figa ĩyo ya 1795 andũ 1600 arĩa manyitagwo ni stroke thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ maya makoragwo marĩ ihinda rĩao rĩa mbere ũguo ũtarĩ warwara ũgekora we ũretaranĩrio na andũ acio ũguo nĩ kuga rĩtio nĩ nene mũno atĩ andũ 1600 nĩ mekoraga marĩ andũ ageni matarĩ magĩa na mũrimũ ũcio mũndũ agekora onake nĩ anyitwo nĩ heart attack nĩ kũgĩa na stroke koguo nĩ ũkuona rĩtio nĩ nene na ũngĩrora mũno twĩrie ũhoro wĩgiĩ lifestyle ũgagĩkora nakuo nĩ very bad andũ nĩ marĩaga ũru mũno andũ nĩ marĩanagia ũru mũno tondũ andũ akũu metĩkanĩtie na ũhoro wĩgiĩ processed food na irio cia gũtũma mĩĩrĩ itũ ĩkorwo ĩgĩthondeka maguta maingĩ koguo ĩ haha ĩ ngũrũ ĩrĩa tũrenda rĩ tũtirenda kwambĩrĩria gũthondeka mũrimũ wa heart attack tũtirenda kwambĩrĩria gũthondeka stroke kĩrĩa tũrenda haha goal nĩ kũgitĩra kũgirĩrĩria na kũgitĩra kwĩragwo nĩ kwega kũrĩka gwĩka atĩa gũkĩra kũhonia dates kana irio ici tũreta date nĩ irio number one ndawa njega mũno cia kũgirĩrĩria kũgĩa na stroke koguo andũ nĩ makĩrie dates na marie na marie na marie na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarĩra mũndũ ũyũ kĩndũ mũkuĩre dates
no thio kimwiraga ni jugo na waiga ari dates todo dates no igiririe stroke na no itume mudu onuhoro bigi blood pressure ukorwo kigwa todo dates ni high in magnesium na magnesium ni to ni hota gukam gukam blood pressure na iga kam ukagya no horo wo horeri uhoro wa kidoire dates ni trona te ni hota kugwithia level ya cholesterol thini wa thakame na gicunje kiega muno consuming gram igana rimwe ya dates ni wekora ukigia na uge consume igana gram igana rimwe milligram igana rimwe ria magnesium ohe muthenya ni ugukorwa ukigwithia mogwati makugia na stroke na kwoguo na gicunje kia 10% collagen akere guo collagen yo da ketari ino twitaka collagen collagen tarega sachet kau kamwe tulehero sachet tuone we ureka collagen tutaithia na riri I naga sachet kamwe please ga collagen ino niyo itako collagen na ndore ame tumia kuru athuri akuru medeti aciari au muno mahei collagen yo ndwa mahindi mahei collagen yo ndwa ngothi mahei collagen new do wa ogima wa mwiri mwega niwe na leo I collagen tuya tuya tuhano tuhano na gasache tika kano kuruta mudu akiruta ga thaini ugagitinia ha rugongo ugagikira gikombeini yakira gogothe I wagikira gothe I ukagia na kindu gitagwo collagen ugwo ni kuga atiriri suso na gikorwa kuritia tia ni akwambiriria kugia na kamwiri kariri kega collagen ni yathondekaga ngothi ikaga gucagi uria mundu acagaga igwa kionaga mundu ni acagire igwa kiuga ni mundu mukuru asa ni collagen ikorwa gwikinyiha na collagen gutuma mahindi ma mutumia ucio muthuri ucio magie na hinya okay namba yakwa ya thimu ngira kuhurira muthikiriria ni 0721 821 348 0721 821 348 Na ihari athi ungeda kunyandikira email ni James na small letter james.jogona7796@gmail.com Mishiria ginya muthenya ucio ngi itwakorwo ni gitugithoma maundu mega ni yugima wa mwiri tanagetha yutuka tuhonete go thank you so much ukona kwa DJ Magdi TV na baya thi muneko miona hali athi ni ukona ginya kuria turi ni kundu itago kihanya building second floor room number 207 na waka huko go kana hore na baya ni ukoni ginya ni kutondo no Naivas opposite he na Equity Bank building yeno ginya itago kihanya building tondo riri ukaturia wega tuhone na tuikare mere itu ikare ore ngai ne ndimwira tuige mere itu ore ngai endete no ti ore ithu turenda tuthingiringiria ngai kendo tarenda kiona andu marako ne kwene kwendera andu ma keep safe where you put on your mask sanitize no keep distance tukuhoro wako gaithania tigai macio tigai namo wimenyerere tondu corona ri no ngiria wega no kumiherera by the way ne kumiherera na kuria wega mask sanitize keep distance wae wake wagikara wi mwega we iku by the way vira gata tunira ringandu na njereta ri njaga na ni tukamaka muno twagite andu aguthomithia nigetha mari tondu mwaku tuguthomithia u tumemenyerere kuna kwa DJ Magdi TV make sure you subscribe like share and comment in every video no gaikara ugiciagira andu kama ikiria nigetha to avoid maundu maingi tungirehera matare mega thank you so much